Makĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika, ambunge aya matongoretio nĩ Alice Wambui Wang'ang'a maugĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩrĩ kura iria nyingĩ mũno na kĩama kĩa ODM gĩbatiĩ kĩriganĩrwo nĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president. Yes, watu wote ni wetu, hata hapa kwetu Thika, the 42 tribes za Kenya wanaishi hapa Thika, lakini ile kitu tunajivi, ile kiti sisi wana Mount Kenya tunajivunia. Ukienda kulala unasikia unajivunia, ukiamuka unasikia unajivunia. Ni a Deputy President Kithure, and that one is non-negotiable. Kindiki all the way. Nĩtũĩ kuga tuheshimiane tafadhali. Ithuĩ kura citũ kwanja cia Kiambu nĩcio cituaga mũndũ. Gũkũ twĩ kura milioni na gũtirĩ angĩ makinyĩtie kura milioni tiga Nairobi. So when we decide the Deputy President is Professor Kithure Kindiki, there is no discussion about it. Our Deputy President this time is Professor Kithure Kindiki of the 50 president. Makiuga ona no maume thirikari-inĩ ĩno angĩkorwo ODM nĩyo ĩkaheo gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩnyitĩrĩirwo nĩ Kithure Kindiki. Hiyo tunasema wakuje juu, waende chini, waende kando, hatuachili. Kama kuna kitu inaweza fanya tutoke kwa hii serikali na hiyo muungano ni kiti ya namba 2. Tunaambia ODM wa relax. Kiria tutangi negotiate na iria ingĩ no gĩtĩ igĩrĩ, gĩtĩ gĩa president na gĩtĩ kĩa deputy president, no nginya aume gũkũ gwitũ kĩrĩma, na tũramera kĩu mangĩhutia. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge angĩ kuma kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi. Watu wa Lakeside wameanza kutangaza, sababu wanaona ni kama sisi watu wa Mount Kenya East ni kama tumeanza kulegea, na ndio maana umesikia wakianza kusema ya kwamba kile kiti ambacho wanataka ni kiti cha namba 2 katika serikali. Hao watu tunataka kuwaambia hivi, kiti cha namba 2 katika serikali, hicho kiti kina mwenyewe, na ile contract ambayo iko hapo ni contract ya miaka 10. Na kama uko na kitu, huendi kutafuta ile kitu uko naye, unalinda ile kitu uko naye. Sisi tunataka ni kitu moja tu peke yake, mwezi moja, miezi 2, miezi 3, kabla ya confusion ikwishe huko ODM, wakimalizana vita zao wakute sisi wote tuko nyuma ya rais na Profesa Kithure Kindiki. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.